kĩgereka. Na kũgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩria tumbũragĩre Ngai mehia maitũ, tũnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwarĩria twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte. Na ningĩ tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make. Na ningĩ kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka. Na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno. Na ningĩ kũmũra maũndũ marĩa tũbataire nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Ngai itũ mwene hinya wothe, ingĩrĩra mũno nĩgwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, ũrĩa tambũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro ciitũ. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ituĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itigaragĩte tarwĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nĩ marĩkũ, eigĩrĩra mekura mehia mao, arĩa mawere gũcocokia mwĩrĩ, o ta ũrĩa wĩrĩraga Mwana wa Kristo Mwathani witũ, na ningĩ rĩrĩ tũrĩ na tondũ wake, ĩtĩkĩraga Mwana thutha ũyũ, tũtũũre tũrũmĩrĩire, na magĩane witũ, na agĩa wothe, nĩtũũre tũtũũre mũno ũcio. Amen. Tũtũũre Mwathani, Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo. O ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthia cia gũtũigana, na ũtware mehia marĩa magĩrĩire, na gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Ngai witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũikare thĩ tũthome rĩthoma rĩa mũnene. Mathayo 21 kumaka mahali wa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. Mathayo mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe kumaka mahali ga 18 nginya ka mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. Matthew 21:18-22. Na rũcinĩ rĩrĩa acokaga itũũra-inĩ akĩigua ahutie, na ona mũkũyũ njĩra-inĩ agĩthiĩ harĩ guo, na ndaigana kuona kĩndũ tiga o mathangũ matheri. Nake akĩwĩra atĩrĩ, maciaro maroaga gũcoka gũciarwo nĩwe nginya tene. Na kahinda o kau mũkũyũ ũcio ũgĩitĩka kũhoha. Na rĩrĩa arutwo ake monire ũguo makĩgega, makĩũrania, mũkũyũ ũyũ wahoha o rĩmwe atĩa? Nake Jesũ agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mwĩtĩkĩtie mũkaga gũthangania-rĩ, to ũhoro ũcio wĩkĩtwo mũkũyũ mũgeka, no rĩrĩ, ona mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ ũrohoka ũikio iria-inĩ, ũguo nĩ ũgekĩka. Ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũtũgaciria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoliki, naguo ũiguano wa andũ arĩa akĩrũ, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũrikwaga mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Itarĩ ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtaraku rĩamũrũ, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wĩkĩka gũkũ thĩ, o ta wĩka gũkũ igũrũ. Ciromo ici cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, na ithuĩ tũkaĩra matwĩyagia, na ndũgatware magĩrĩire, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani arĩria tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Kaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa andũ arĩa mahĩtagia, nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Wĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ othe metĩkĩrwo matuĩke a thingo ya kanitha wa Kristo, ethemage maũndũ marĩa matangĩiguana na marĩa moigaga nĩmekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũthiĩ na mbere kũhoya thayũ wĩyumĩrĩire, twĩgwatane Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga maiguane, nawe tũngĩkũmenya no gũtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku Yohana na wĩra wa gũkombora andũ, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyite hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngwatanĩro ĩngĩ tũgĩathana twĩ hamwe tũgagai tũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩra ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie maciaro na ũrĩkũ mũũru. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ũrĩ we ũrĩatha, ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Our Kikuyu service, tukirai mũgooce Mwathani na rwĩmbo.
ciucia Ngai. Praise and worship itikirai muke nĩgetha tũtwarĩre kĩroko kĩngĩ. Praise and worship, karibuni sana. Tũrũgame ya Kristiano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũthĩ ndĩrona andũ othe makiugaga iria ũcio mũriganĩtie nake. Mwele karibu katika nyumba ya Bwana. Halafu mwambie ni wakati wa kumsifu Mungu.
gutire ngai ukwana tani mwana Jehova ngai tukiuga ati mbere yaku tiga tuoire gikombe kĩhonokio tuthathaia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa we mũnene mwathani ithe witũ tũkuga atĩ mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ igongona rĩrĩkũ ngai ithe witũ ũngĩiganĩra thĩinĩ warĩo rĩrutĩtwo nĩ ithuĩ ngai ithe witũ na mehia maitũ gũtirĩ mwathani igongona tũngĩruta ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ mwathani ndũngĩiganĩra kĩgoco-inĩ gĩkĩ mwathani ndũngĩiganĩra nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩ mũnene warora mehia maitũ mwathani ndũngĩiganĩra na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tuoka o kwĩra tu mbere yaku ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria na mũthobi waku ũrĩa kiugo gĩaku ngai ithe witũ gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa ngai ithe witũ tũkahera mehia maitũ nama atĩ we ngai ithe witũ nĩ ũgũka na ũtũhonokie na nĩ ũgũka ngai ithe witũ na ũtũtherie na rĩu ngai ithe witũ kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya gũtherio nĩ we kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩgetha igongona rĩrĩa rĩothe tũngĩruta mwathani rĩrehe mũruki mwega na kũrĩ we Jehova na waigua mũruki ũcio mwathani ngai witũ wĩtĩkĩre ngai ithe witũ mwega kũharũrũkia roho waku mũtheru na wĩtĩkĩre kũharũrũkia ngai ithe witũ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ngai ithe witũ ũngĩtũimagwo thutha nĩ kĩega nĩ twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ tondũ wa gũtwĩta kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũkũinĩre tũke tũkũgoce mwathani na tũke tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku ngai mwega tũtirĩ na maũndũ mangĩ no ngoro citũ nĩ cihũrĩtwo nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwathani wĩtwĩkĩte wega thengiũ ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani tũkaga kũngethera ithe witũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa watũheire mwathani na rĩu rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka twĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩngetheretwo nĩ atumia mwathani kĩgongona gĩkĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩngetheretwo nĩ airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩangetherwo nĩ athuri mwathani ona nĩ kĩngetheretwo nĩ anake Jehova ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ nĩ rũĩ rũtheru mũno mwathani na rĩrĩa rũka na gũkũ kũrĩ ithuĩ mwathani rũtũtheragia kĩgongona gĩkĩ kĩngĩrotũtheria rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ithe witũ nĩ tũkwenda gũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũrathima ũmwe witũ na ndũkae gwĩtĩkĩra mũthamaki wa muoyo tume ta ũguo twaingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ wĩtĩkĩre mwathani ithe witũ gũtuonekanĩra o ũrĩa mũndũ atari ngai ithe witũ mathĩna marĩa twĩna mo Jehova ithe witũ maũndũ marĩa tũkuanĩtie kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ mwathani ndũkae gũtũtiganĩria nĩ tondũ we nĩwe ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngai mwega nĩ tũkwenda kũrehe kanitha waku mũtheru kũrĩ we ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku wa Anglican handũ hothe warũma thĩinĩ wa thĩ na mũno makĩria ngai ithe witũ nĩ tũkwenda o kũririkana diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South na ĩrĩa ngai ithe witũ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩreka na ũthii wa na mbere mũingĩ mũno Jehova ngai ũrĩa tuonete na ngai ithe witũ kũrĩ twarora na thutha nĩ tuonete ũgĩtuĩka maũndũ ma bata na maũndũ ma goro na rĩu ngai ithe witũ tũkwenda kũririkana ũnene ũyũ wothe mwathani kuma kwĩ mũbicop witũ mwathani na andũ arĩa mateithanagĩrĩria hamwe nake ũririkane macikora mothe mwathani ũririkane rudins mwathani othe ngai na ũririkane atungatĩri mwathani na ũririkane maerigas mwathani ũririkane ngai ithe witũ na maevangelist mũthamaki wa muoyo na igũra maũndũ mothe ũririkane athuri a kanitha ona coke ũririkane akristiano witũ mũthamaki wa muoyo particularly tũkwenda kũririkana na kanitha ũyũ witũ tũkĩenda kũrehe ngata ya maciriko witũ thande na kũrehe na wĩra mũritũ mũno wa pari cio na aciriko raina ngai hamwe na arĩa ngai witũ mateithanagĩrĩria nake rũtharikano ona mũnja witũ mũbĩnu mwathani twamarĩkia ũhoro-inĩ gĩkĩ gĩaku ngai witũ mwega nĩgetha ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahe wega wakwa igũrũ na wĩtĩkĩre kũmaihũrĩrĩria kĩrathimo gĩaku ngai kĩrĩa gĩtũimagwo thutha nĩ kĩega maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩgerera Jehova ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao na wĩtĩkĩre kũmahe hinya tondũ nĩ ũheanaga hinya ngai mwega nĩ tũkwenda kũririkana department ciothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngai na nĩgetha ngai witũ ũrĩa tũrutaga wĩra Jehova ngai witũ kuma Sunday school wĩtĩkĩre kũmahe wega waku igũrũ wĩtĩkĩre kũhe kĩama gĩa athuri gĩa kama ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahe wega waku igũrũ wĩtĩkĩre kũririkana Mother Simeon magĩgũtungata ũmahe wega waku igũrũ mwathani na nĩgetha ngai witũ maririkanagia wĩra waku ũrĩa na wĩra wa gũkomba na nini na wĩra waku ngai witũ nĩ ũrĩaga nĩ tũkwenda gũkũririkania kwaya citũ mwathani wĩtĩkĩre ngai witũ rĩrĩa megũka gũkũinĩra makamenya ngai witũ nĩwe marainĩra na ngai witũ rĩrĩa makuinĩra mwathani nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa gũkũgocoria gwaku mwathani ũkĩmahe hinya waku wa matu-inĩ rĩrĩa mekũ practice mwathani ona rĩrĩa megũka maũndũ mao mareka
twĩcicikĩra iria cimarani iria ikaga wĩra mũnene mũno Ngai witũ wa gũteithia andũ ona wĩtĩkĩre kũmahe wega waku wa igũrũ. Thengio nĩ tondũ wa kĩama gitũ kĩa DMA, ithe witũ kĩrĩkĩrĩte wĩra mũnene mũno wa kũhunjia Mwathani, ithe witũ ĩtĩkĩre wa kũmahe wega waku wa igũrũ rĩrĩa macemania nĩ tondũ wa kũruta mawĩra macio Ngai. Ithe witũ tũkwenda gũkũririkania haki cia witũ Mwathani na maũndũ marĩa Ngai witũ mothe makoretwo makĩgerera. Wĩtĩkĩre Ngai witũ gũcemania na mabataro ma ngoro ciao na nĩgetha tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tuume tũrathimĩtwo nĩwe. Nĩtũkwenda gũkũririkania bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Ngai wa bũrũri ũyũ no ũratũheire Ngai na Mwathani Ngai witũ kana nĩtwagĩrĩire tũkoragwo gũkũ Ngai wa muoyo. Nĩtũkwenda kũririkana na hinya waku Mwathani mũnene na nĩgetha wĩtĩkĩre kũririkana arĩa othe twathuurire Mwathani na nĩgetha ũmahe wega waku Ngai na nĩgetha mamenye Ngai witũ nĩmwaigire kĩrĩkanĩro Mwathani na makĩoya kũracĩra igũrũ Mwathani na makĩhĩta ũrĩa Ngai witũ nĩgũtungata bũrũri ũyũ no maũndũ marĩa mothe moigire na marĩa mekire Ngai witũ tũkwenda mangĩona tũmarĩganĩire mũthenya ũcio Ngai. Twage gwĩta Mwathani mwega nĩgetha ũtũteithie ithuĩ Akristiano nĩgetha twaragie ũhoro wa wega waku Ngai witũ ũrĩa tũgũtungata ũrĩa wega na nĩgetha Jehova Ngai witũ nawe ũkaarũkĩra thimũ yaku andũ aku magakuona na magakũigua. Nĩtũgũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ gatagatĩ gaitũ kwaga gũkorwo kũrĩ andũ Ngai witũ matekũigua wega. Nĩtũkwenda kũmahoera ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thakame yaku nĩ kũrĩ ũhonio Ngai witũ na kiugo gĩaku Ngai witũ ũrĩa twarĩria gĩatwĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũkahoya Ngai witũ nĩũgatũhe. Ũngĩkinya kwĩ mũndũ gatagatĩ gaitũ ũtaraigua mwĩrĩ wega Mwathani kana arĩa maratwĩrorera makinyĩrie ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ Mwathani witũ nĩtũrwarĩte mĩrimũ Ngai witũ ĩtangĩhonio Mwathani witũ nĩ mũndũ tiga wee. Ĩtĩkĩre gũkĩrĩra ũtuĩke wega. Mũno Ngai witũ tũririkane ithuĩ Ngai mwega Akristiano arĩa tũrwarĩte mũrimũ wa mĩigua tũteithie Ngai mwega na nĩgetha ũhoro wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ndũgakĩhanage ta rĩo mũtugo mũthamaki wa muoyo. Tũũke na tũiguage kiugo gĩaku Mwathani na gĩgakorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ Mwathani witũ tũrwarĩte mĩrimũ Ngai witũ ĩtangĩhonio Mwathani witũ nĩ mũndũ tiga wee. Ĩtĩkĩre gũkĩrĩra ũtuĩke wega. Mũno Ngai witũ tũririkane ithuĩ Ngai mwega Akristiano waku Mwathani mũgambo waku Ngai witũ tu no gũtũteithĩrĩria nĩgetha Mwathani twaku tũtũbarĩke nawe ũtũhe Ngai witũ. Nĩtũgũcokeria ngatho kiugo gĩaku Mwathani na gĩgakorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu. Nĩ maingĩ ona ithuĩ tũrwarĩte ona mĩrimũ Ngai witũ ĩtangĩhonio Mwathani ona mangĩ mathirĩ tũtingĩra mũndũ no wee nĩ wonaga thirĩ ici Mwathani tũkũiganu mũno. Tũigire mũgabĩre camaria tũkagũkorwo ũrĩkĩte arĩa maũndũ Ngai Ngai gũtirĩ ũndũ no mwagithũ ũgakorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa Amen. Tukurugama na hivyo tuende kwa namba 47 ndani ya tunakwenda kutsana milioni. Ndio tunaelekea siku ya 10 kwa ndio na ndio ndio wako. Yeah.
Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa naniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ mega. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ kĩrĩ hinya. O to ũgĩkuga Ngai, twĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kiugo kiumaga kanua gaku gĩgacokera gĩtahingĩtie ũrĩa ũgĩtũmĩte gwĩka. Ũguo nĩ tũrahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ciugo icio ugĩte, andũ aya moya ikinya rĩa wĩtĩkio Ngai marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, nĩgetha indo cingĩhe ikũmbĩ-inĩ rĩaku, atĩ nĩ ũkũmahingĩria ũguo ugĩte, atĩ nĩ ũkũmarathima nginya marigwo wa kũiga irathimo. Mwathani nĩ ũgũkũũma cianangi nĩgetha mĩgũnda yao Ngai ĩgĩe na umithio, mawĩra mao magĩe na umithio. Ũguo nĩguo tũramahoera andũ aya metĩkĩtie na moya ikinya moka haha mbere Ngai, haha altar-inĩ yaku, mena gweterera atĩ Ngai nĩ ũkũmahingĩria kũringana na merirĩria ma ngoro ciao, ona mataro marĩa menamo marabatara. Ĩkorwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao school fees, ona kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mabataragio, ona kana Mwathani gũkorwo nĩ marwarĩte, nĩ tondũ wa ikinya rĩa wĩtĩkio Ngai, mahonie na mahingĩrie maũndũ marĩa Mwathani me ngoro-inĩ ciao. O to ũguo twahoerwo atĩ mangĩ maritũ mũno ona tũtingĩra mũndũ, no tondũ Ngai nĩ ũmoĩ mabataro maitũ, nĩ ũriku wa ngoro citũ ciothe Ngai, maũndũ marĩa andũ aya mahoya mahingĩrie kũringana na ũtaana waku wa igũrũ. Nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya ona twĩtĩkie. Amen. Mwathani agĩtũtungatĩra na agĩtwĩka wega, tũgĩe na ngoro cia wamũkĩri o ũndũ ũmwe
na ngoro cikũiyũkia ũrĩa Mwathani atũhaarĩirie. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na makĩria tũigue kĩrĩa tũhaarĩrĩirio. Tũkũrũgama na ithuĩ rwĩmbo rwa namba 166 Karubeta Gakaũ mũthenya ũcio Jesũ agacoka gũkũ twatware igũrũ. Haleluya. Nĩtũrũgame. no hanini kuhutia njoke njuke na
message yako ndio mtu mbele rero we go clean and green mwana ni wao shia green Africans fruitful owo kurero wewe ne abaki hakiyeto hakero encouraging young Christians to have another one child mwana ni wao shia hallelujah siana cia kiroho ona cia young Christians to have other one child. Bwana asifiwe. Nikipita raki ndoro huko one child. One child. Another one child. Ukamina hiyo ndio leo. Kwa wale ni hida. Ando meke yake. Masiale. Tusiale siana na tusiale nginya ukristiano ini. Bwana Yesu asifiwe. Ona kuongerereka nikatukuongerereka atia. Bwana Yesu asifiwe. Hautaigwa amen. No ni kuokuli. Tini ndio ina ni kuokuli. Peter people wito wake kwa simama kare ngore. Hallelujah. Evangelist ni wake ngoro sio. Ndio ngore kaita kaito amoso. Tumedia mbele na ndio Moroa, leo tuwe Moroa, ndio mero wena. Ni madhayo, ndio memwe, wabiria kamuhali, na 18. Niliria Yesu aceraga, na rucini ruria acokaga itũra-inĩ akĩigua ahutie. Naona mũkũyũ njĩra-inĩ agĩthiĩ harĩ guo. Na ndaigana kuona kĩndũ tiga o mathangũ matheri. Nake akĩwĩra atĩrĩ maciaro maroaga gũcoka gũciarwo nĩwe nginya tene. Mwathani arogoca. Ithuothe ngwĩciria nĩ tũĩ ũhoro wa mũkũyũ, na mũtĩ wa mũkũyũ nĩ mũtĩ ũkwendeka. Mwathani arogoca. Ũngĩũrora wĩ haraihu nĩ ũgucagĩrĩria mũndũ. Nĩaririkanaga ũhoro ũcio, ngaririkana hĩndĩ twĩna kũu gwitũ nĩ twathiaga kũndũ twetaga cia kũnene, no ciakoragwo mũrathiĩ kũnene na athenya nĩ mũrĩkora andũ angĩ mamwetereire. Rĩu nĩ twahiũraga he handũ hakoragwo na mũkũyũ, twambe tũikare hau, tũikare thĩ tũhurũke nĩgetha tũhote gũthiĩ na thabarĩ. Mũkũyũ ũngĩũrora ũkoragwo wĩ mũruru mũno na gĩthangũ kĩariĩ kĩriri gĩthaka wee gĩcama. Ũngĩũrora nĩ mwariĩ, imenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ mwariĩ, ũkoragwo nĩ kĩrĩci kĩnene na mũthaka. Korwo hĩndĩ ĩyo twathiaga ngũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ thimũ, tũkĩambaga kũrũgama hau tũgakĩhũraga selfie, nĩ ũrĩa ũgĩkoragwo wĩ mũthaka na mũrũmu, tondũ ũngĩgeria kũũhutia ndũngĩhutĩka. Mwathani arogocwo. Koguo-rĩ, rĩrĩa Jesũ ngwĩciria haraihu akĩona akĩmenya rĩu harĩa nĩho, no akinya hau-rĩ ũgĩkora hatirĩ kĩndũ, ndũrĩona kĩ, ti ithangũ rĩu ũkuoya ũmunyere kiume kĩndũ, ti kamũtĩ kau ngwĩciria nĩ ũkamuaga tũkaũru, akĩona ũyũ no aũrumire. Bwana Yesu asifiwe. Macio nĩ mawega ma mũkũyũ, atĩ nĩ mũruru, mwariĩ, mũthaka na mũruru. Haya, mũkũyũ ũyũ-rĩ nĩ ũrĩ maũru maguo, tondũ wa mbere ndũkĩrĩ maciaro. Mwathani arogocwo. Ona tondũ warua ũguo, ona tondũ wathakara ũguo wothe-rĩ, ndũrĩ na maciaro. Na mathangũ maguo ona marĩ mathaka ũguo toguo nguhĩte-rĩ, ndũngĩoya mũnyo ũtuĩke wa gũteithĩka. Ona kana kĩhonge kĩaguo ũkĩoya ũtuĩke nĩ ũkũmumunya. Ndiũĩ kana ithe wa mũthũmbĩ mũkũyũ nĩ wotagwo. Tarora. Ona wĩ mũthaka ũguo wĩ mũthaka, ithe wa mũthũmbĩ atwĩra wotagwo. Akĩria. Atĩ ona warũgama waria. Tondũ ndũconoraga Ngai nake Ngai nĩegwĩka atĩa? Nĩegũgũconora. Kiugo kĩa mũico nĩndikaraga mũno. Haleluya. Ndikaraga mũno. Ciria cia mũndũ nĩ igua. Ona ingĩũria ciũria cia mũndũ nĩ igua. Kiugo kĩa mũico nĩ Thaburi ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra. Makauma gakerwo atĩrĩrĩ, Waisiraeli ũrotũũra o thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu niĩ mwenyewe ngĩthoma ndoigaga atĩrĩrĩ, gwa hau Waisiraeli ngekĩra rĩatwa rĩakwa, gwacera ũrotũũra o thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngeheria hau Isiraeli ngekĩra Sera ũrotũũra o thayũ. No thayũ ũyũ-rĩ ndũngĩwona ũguo. Bwana Yesu asifiwe.
Kũrĩithia moya nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũrure ũruru wa Jehova, rekei tũthiĩ na ũruru wa Jehova. Mĩikarĩre itũ ĩcenjie, mĩthiĩre itũ ĩcenjie, mĩarĩrie itũ ĩcenjie. Tũtige kuona kĩgongona tarĩ kĩu kĩũru, no ithuĩ ũruru witũ ndũragucĩrĩria Ngai. Nĩkĩo ũrona mũndũ arauma kanitha ĩno, ũgathiĩ ĩrĩa, ũgathiĩ ĩrĩa, ũgathiĩ ĩrĩa, ũgathiĩ ĩrĩa. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna. Ona wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, ũtarĩ na ũruru wa Mwathani, ũtarĩ mũrũmu thĩinĩ wa Mwathani, ũtarĩ na wega wa Ngai, ũgũtũra ũthambaga Kenya ng'ima makanitha. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna, we nĩwe ũkwĩmenya. Niĩ na Ngai wakwa twĩtairio atĩa? Hihi hana mũkũyũ ũcio ũtarĩ maciaro. Ũngĩrora mũkũyũ kiura kĩaguo nĩ kĩmata, ĩyo na matata manene, no nĩ mabuĩ. Rekei tũtigatuĩke atĩrĩrĩ, kũgoca kũrĩa kũgocaga, kũina kũrĩa tũinaga, atĩ guothe nĩ gwa tũhũ, atĩ guothe gũtirĩ na maciaro. No twĩtĩkĩre tũgĩe na maciaro. Twĩrwo mũkũyũ ona ndwĩtagwo. Na nĩ matondũ ũrĩa tũhĩtũkagĩra tũtioyaga na tuma ngũ, na nĩ ũgũkorwo ũgũithĩtie, no tũtioyaga icio. Tuonaga ũhana mũgumo, tũtioyaga. He mũtumia mũkũrũ watwĩraga ũhoro wa mũkũyũ tũtikahutie. Rĩu rora ũmenetwo ũkamenya nĩ mũthaka, no nĩ mũmeneku nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Wĩ mũthaka, wĩ mũhonoku, no wĩ mũmeneku nĩ ũndũ wa kaũndũ tu kanini. Rekei tũkĩgĩe na kawega kamwe karĩa gegũtũma atĩrĩrĩ, ona twoimagara-rĩ tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka, ona twahoya-rĩ tũgatuĩka kũiguo, ona twaria-rĩ tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka. Ti kũmenya mũno kana kĩ, no nĩ ũnunu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Wenda maũndũ mega amatakĩra igũrũ. Nigetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũrũgame na igũrũ twĩna rũgũrũ rwa magana ma 51 ma 59 ĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Rekei tũrũgame. Yeah.
Você
twali na yetiyaki ana wako mbele ya wake ndio mwana wa tutoze na mwana Mungu watika ndio watu kwa ya kwa dalika ndio watu kwa watu ndio kitumia tunataka kwa mbona ni kijana ile kwa watu kwa watu ndio ndio tunataka haleluya Rei kwa tono kwa ila ile kiasi moja tunaendelea bila tatizo kwa hiyo sio wa Yesu na kama kwa watu ni kama niko kwa kiyo ya kazi Wala saudara que não fica nada que coelho então não que não ele como nenhuma moda ele vê assim ele vê tão bom não é que ele com a caneta a luz do sol ele na topo trabalho do eu do que vai dizer o sócio a problema da
tuikie thĩinĩ wao mũrikĩre ndangĩri ciao na nĩgetha mĩtaro na ngũbĩrĩ ikorwo ikũrĩtwo nĩ ũrĩa mwana ndungata ici ciaku itikaharũke kuo ũtukũ woka Mwathani matongoria na itu rĩaku rĩa wega na gĩgĩkĩa mwaki ũmamahotanĩ wao wega kĩrekĩrĩrĩ waku matherere hinya wĩwai waku nĩgetha matũme makũgoca na matũme makenetio thĩ na wewe ũtũre Ngai wao na nao matũre mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtawale kĩchocokia thayũ na rĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo Thank you.